All time favorite. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Atĩ hihi ndakinya gwaku nĩ ũkahe ngarama ĩ ya ũhonokio wakwa. Ĩta imagine ũngĩgĩtarĩrwo, ũtuĩke nĩ watarĩrwo. Nengerai katambiru ĩyo na nĩ ũkinyire kũrĩa. Ĩĩ. Acoka we mwenyewe agecokeria akaiga aca, ĩ ndũkandarĩra marĩa andũmĩte we wĩke, tondũ ũranyenderia kĩ? Ũhonokio. Ũhonokio. Yes, auniuzie hiyo. Na no akĩmenya rĩu Gũkũ thĩ nĩkuo wendagio. Gũkũ thĩ. Ona ti kũhonokio nĩ Ngai wendagio. Gũkũ ndũmenya biũ, ndũngĩmenya kĩrĩa kĩendagio tondũ ũngĩkĩenderio Ngai. No ngwĩciria kũrĩ indo ikĩendagio na naho rĩu ndũngĩkĩmenya nĩ nakũ, tondũ namo maũndũ no maingĩ. Mambo ni mi Ni mengi. Masaa ndio nini? Macace. Masaa ndio macace. Na rĩu nĩ twakĩingĩra wega mundi-inĩ ya thigũkũ kuma rũciũ. Ĩ nĩ wega ũtarĩ kuma rũciũ. Ĩ rũciũ mũthenya ũcio ũngĩ ũgakorwo wĩ weekend. Friday. After tomorrow, that will be the weekend. Twaima hau, tũingĩre tarĩki 20 officially, tondũ gũgagĩkorwo kwĩ Saturday. Kuma hau na githĩ ndũgũkĩra nĩ mweri 21? Kaĩ ũgũgĩthiĩ mweri 21 gwĩ Sunday rĩ, 22 rĩ, onawe nĩ ũragĩũka arabu? Ona ndigoka ona 23. Na nĩkĩo ũrenda gũtua ta itaramenya ũrĩa ndĩrauga? Githĩ tiwe ndĩrarĩria? Ĩĩ. Ĩĩ, ngĩkũririkania atĩ ihinda rĩrĩa ũtũraga wetereire nĩ warĩrĩ At holiday. The holiday. Season, the festive season. Tondũ thigũkũ ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ya Easter nĩcio ikoragwo ciĩ thigũkũ tũngiuga atĩ nena nene kidogo, tondũ nĩ ikoragwo ĩrĩ kaingĩ na kaingĩ inyitanĩtie thikũ ta 3. Ĩ ciumanĩte thutha ũũ, ĩgagĩkorwo hena kĩndũ ta thikũ ta 3. Ĩgagĩkorwo atĩ ta rĩu hena 24, 24 officially nĩ twamĩtuire ithuĩ. Nĩkĩ? Nĩ holiday. Nĩ holiday. 24. Gũtiramakania kana nĩ kũringana na mũthenya wa wĩra kana ti wa wĩra. Aca. Officially nĩ in our hearts. Ĩkoragwo ĩrĩ nĩ ibu ya Christmas, no nĩ tũkoragwo tũĩ rĩu. Ona tene etagwo mũrekio. Nĩ ndũkuona? Yes. Tene wega tene rĩ, itakĩũĩ kana hihi maũndũ maya we nĩ ũmakorete kũrĩa kwanyu Isamara rĩ, mũrekio nĩ twaumaga. We used to be out. And there were songs that we used to sing. Matũra-inĩ, tũtuĩkanĩirie matũra-inĩ. Mwĩna nyanake na ihĩ na andũ we agima we, mũgathiĩ mũinĩte. Rĩu o nĩ ũndũ wa insecurity ĩrĩa yagĩire rĩ, maũndũ magĩũka mekĩte atĩa? Mathirĩte. Mawahingĩtwo. Ta rĩu ona gwitũ kanitha-inĩ, twaguo gũkorwo tũgĩthoma mitha ya thaa 6 cia ũtukũ. No nĩ ĩremaga gũthomeka tondũ wona twarĩkia gũthoma rĩ, tũkĩinũka tũthiaga tũgĩitagwo. Rĩu handũ ha tũthiĩ tũgĩitagwo rĩ, mũtithome thaa 2. Ĩ na iko nĩ wamenya kwĩna mitha thaa 6 cia ũtukũ. Ona kwĩna service thaa ona ithuĩ kanitha-inĩ Service gwitũ. twamĩthiaga thaa 6 cia ũtukũ sharp, nĩgetha rĩrĩ ĩkĩgũtha thaa 6 cia ũtukũ rĩ, mwĩkĩre ngemi 5 cia kahĩĩ. Yes, muge nĩ mũciare, nĩ mũciare. Nĩ mũciare, nĩ mũciare. Na no ndacũkire gũkĩmenya ngemi 5 cia kahĩĩ thutha rĩu ũyũ. Gĩgĩkĩonwo na Jesu twamugagĩra cigana? 5. 5 kũrĩa kanitha-inĩ. Na mũgagĩkena na mũgakiuga nĩ mũciare, tũkaina, tũgakena, tũkaraha, tũkaigua wega mũno. Thaa 8 cia ũtukũ nĩguo mũraima kũu. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Gũtirĩ. Thaa ici nginya thaa 2 nĩ mũitagwo. Ĩĩ, na nĩ kwanyu gĩcagi. No nĩ aitani maingĩhire. Arĩa maciaraga aitani nao matiatigire kũmaciara, mathire na mbere na kũmaciara. Ndũĩ ona thĩna tondũ kia taũni-inĩ kũũru ĩ. Ona ona nginya gĩcagi itagĩthiagwo nyamũ icio rĩ. Yes, you cannot. Ũtithiagwo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwamenywo kwanyu nĩ mwaima nĩ mwathiĩ kanitha-inĩ rĩ, atui a nyũmba, arĩa matuaga aici a mbũri na ng'ombe na ngũkũ, mũgĩcoka kuma kuga nĩ mũciare rĩ, mũgakora mũkarigwo nĩkĩ ng'ombe ĩtarania yaigua mamu wanyu. Rĩu ng'ombe nĩ ciũĩ mũndũ. Ona thaa 6 cia ũtukũ kana thaa 8 cia ũtukũ, nĩ kwĩraga nĩ ndamenya nĩwe. Mũgĩcoka, ai, mũkarigwo nĩkĩ ng'ombe mamu wanyu na nĩ aria rĩ, nĩkĩ ng'ombe ĩtaneka atĩa? Ĩtanania. Ĩtanania. Mũgĩthiĩ hau kĩrĩa-inĩ, kiugo-inĩ, kiugo-inĩ, atirĩ. Na gũtiarĩ thimũ. Rĩu nĩ kwambia gũthiĩ gwetha cibũ. Na gũtirĩ thitima. Gũtirĩ. Na nyamũ nĩ eka atĩa? Nĩ yathiĩ. Nĩ yathiĩ. Rĩu maũndũ macio makĩambia gwĩtangathagwo kanitha-inĩ, mbũri nĩ ciũrire, ngũkũ nĩ ciũrire, kwĩ andũ matuire nyũmba matonya, matuka nĩ matuirwo, gwĩkĩoneka is not good. Gwĩkoragwo na, I'm talking about 24th. I'm not talking about the New Year Eve. I'm talking The about the 24th. 24th. Tondũ the new year, in the new year rĩ, it's not a Christian holiday. That's just a celebration of welcoming a new year. No nĩ hakĩrĩ rĩu na ũhoro wa ũkristiano wa mweri 24 ũrĩa wakoragwo wĩkĩrĩirwo mũno mahinda marĩ ho, na nĩ wakoraga atĩ ona mũtina koma the whole night. Yes, nginya ihinda rĩrĩ mwacoka, tondũ mũrĩgĩcoka thaa 8-inĩ rĩ, mũgoka rĩu mũgaikara thĩ. Mũgaikara rĩu thĩ. Kũrĩa regeca. Kũrĩa regeca. Na baba wanyu rĩu gũkĩaria ũhoro wa Kristo we mwene. Karũgano one one. In person. Andũ ti kĩrĩkanĩro arathoma kĩrĩkanĩro. Aca. Nĩ karũgano karĩa karĩ oĩ ka Biblia. Yes, na kuga harĩa batha atigire kana mũtungatĩri atigire ũhoro ũkwanainie nakĩ na gũciarwo gwa Kristo. Gwa Kristo. Na ũkĩnyita ũhoro ũcio na hinya na kũgeria kũ expound. Ta rĩu kũrania ko nĩ ta rĩu ũigue atĩ he mũtumia atĩ ũkumĩrĩirwo atĩ nĩ roho mũtheru atĩ amũhe ng'ano cia mũthemba rĩu tocio. It used to be they used to sit down and talk, na nĩ mwakĩtie mwaki na nĩ ũgũgĩkora tondũ mĩciĩ nayo yakĩrĩ communal na nĩ gũtiakĩrĩ na ngiri ici tũkoragwo ciĩ cia mahiga, tondũ wakoraga gũkũ nĩ kwa baba wanyu, baba wanyu mũnini, baba wanyu ũrĩa mũkũrũ, guka wanyu e hau, cũcũ wanyu e hau. Rĩu mwaki mwagĩcoka mũgagĩakia mwaki. And it used to be fun. Nowadays mũtingĩhota gwĩka ũguo tondũ ona kuma nja kuo kwenyewe kuma nona rĩu ona ta harĩa haku, nona ona wĩhingĩire ũguo, ta nĩ ũrĩakia mwaki hau nja wega ũtigwo wĩ wika, ta maka no ũrĩigua guoya. Ũkaingĩra nyũmba. Ũkaingĩra nyũmba tondũ ndĩrona nginya Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũraiguĩra guoya wĩ gwaku? Na wakĩtie nginya rũgiri rwa na thitima. Nginya thitima na kamera na andũ ciothe ciothe. Ciothe ciĩho, no ndĩrona ta mũndũ ta kwĩ mũndũ wĩikĩtie drone. Aragũcabĩa ũkĩota mwaki hau wĩ wiki. Wĩ wika. You cannot tolerate tondũ rĩu guoya ũcio nĩ wekĩrirwo thĩinĩ witũ. Na gũkũ icagi-inĩ onakuo mũtingĩhota rĩu gũikara ũrĩa andũ maikaraga. Aca. Atĩ mũgakia kĩmwaki hau mũrĩ inyuothe hau. Ĩĩ, atĩ nginya nĩ kũmenya nĩ kũmenyekire ithukĩ iria iriakio ũtukũ ũcio. Wahota kuona guka wanyu akiura thakame, mũrigagwo nĩ kĩ. Nĩ mũndũ wamũhũra ihiga e irigũ-inĩ. Ĩĩ, andũ nĩ maganire. Andũ mangĩaganire. Ĩĩ, mũno. Mũtangĩkĩrekwo na mũgĩe regeca hau atĩ ũrĩa kwarĩagwo regeca kĩmwaki kĩega kana mũtigwo hau atĩ mũrĩ erĩ. Ai, ũraingĩra andũ mena bunduki. Ĩĩ, na nĩkĩo wonaga ona rĩu wĩhingĩrĩte ũguo no ũretigĩra tondũ wakũrire no ũkĩmenya kwĩ andũ makoragwo nakĩ. Na bunduki. Na bunduki. Ũgakira na ũgacoka ningĩ ũkambia kwĩyũria ũhoro wa thũ ciaku na rũgiri-inĩ rũu rĩ, na nĩ ũrakĩtie nginya thitima rĩ, ũgakira ũkaririkana kũrĩ andũ ogĩ mũno. Atĩ no akorwo nĩ arũhoririe na ndũramenya, na rĩu ona nĩ gũgũthima agũthimĩte thũ yaku. Gũgũtangĩte aragũta nĩ watangĩtĩte. Ũkoya cai waku na kĩbũyũ. Ũkaingĩra ũgatiga mwaki hau. Watiga mwaki hau ũkaingĩra nyũmba, rĩu ũhũrage thimũ wĩ nyũmba kũhũrĩra mwanake wa wĩra. Tatigĩra nĩ wahoria mwaki. Ũitĩrĩrie maĩ wĩ nyũmba thĩiniĩ rĩu. Iko gũtirĩ handũ ũtahingĩte. Gũtirĩ handũ nĩkĩ ũrauga we? Nĩkĩ ũrauga? Njĩrĩgĩte gũthiĩ na gũkũ rũgũrũ hĩndĩ ĩmwe na gũkũ Subukia, mũthuri mũrata wakwa akĩnjĩra we nĩwe wĩroragĩra mũrango wa bedroom. Gũconfirm kana nĩ mũhinge. Ona mũkangĩtuĩka atĩ nĩwe woka mũcerere na atuĩke atĩ nĩ aingĩra na nĩaigua nĩ aingĩra ũrĩrĩ, No nginya arĩũkĩra. Etuaga atĩ athiĩ gũthuguma. Akahutia akahutia cabi. Aigua kana nĩ ma nĩroke. Anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũraimagine caima ũkĩhũrĩrwo wĩ gwaku na ici mokire nginya makũnyita. Bedroom. Atĩ bedroom rĩa gũkũhe time. Yes, ya gũkorwo atĩ mũrango waku tondũ ũkĩrĩ strong na nĩ ũgĩkagĩrwo wa bedroom nĩ ũgĩkagĩrwo wĩ strong. Mũira matuĩte nĩ wagĩa na time ĩyo. Ya gwĩka atĩa? Ya gũgĩtana ya hihi. gũgetha ũteithio. Ĩĩ. Tĩ nĩ ũru mũno gũkoragwo na wĩ njaga. Ĩĩ. Tũiguage atĩ atĩ ona ũiguage atĩ ona mũtumia nĩwe ũtahingire mũrango. Ĩĩ. Ũcio anjĩrire akĩnjĩra ona ngĩũka thaa 8 cia ũtukũ Yes. ndamũigua ndĩtuaga nĩ ndeka atĩa. Ndĩrathiĩ gũthiĩ bata. Ĩĩ, na nĩ ndamwĩra mũtumia wake akiuga atĩrĩ, rĩu ona ingĩhinga ona no nginya ũkĩre. Ĩĩ, ona na nginya na ndĩmwĩraga wega nĩ Ona ndahinga. ndamwĩra nĩ ndahinga no nginya eke atĩa. No nginya ũkĩre akonifam. Ĩĩ, ngĩmũria mũthuri korĩ wakorwo Ĩĩ. akĩnjĩra he hĩndĩ arĩ na kiumbu. Ĩĩ. Ĩĩ, he hĩndĩ arĩ na kiumbu Aha. Na mũici watengeretio rĩ ũtukũ kũndũ mathiĩte kũiya rĩrĩa orire rĩ, ora rĩ agetha kũrĩa angĩhitha tondũ nĩ akorirwo arũga rũĩ na agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, ngwĩciria atĩ ona kanyũmba karĩa onire rĩ, akorire kanyũmba akĩingĩra nake mwanake ũyũ ndahingĩte kĩ Nyũmba. Ndahingĩte nyũmba. Agĩkĩingĩra mũici na nĩwamenya gũtiakĩrĩ na thitima na gũtiakĩrĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Mũici ũyũ akĩigua kwĩ mũndũ weka atĩa, mũthuri akĩigua kwĩ mũndũ wa barabaria na ndĩaingĩra agĩtana. Wanyita? Yes. Aigaga atĩ ahingirwo kanua na guoko kũhehu na ndume ĩyo na mũici akĩmũkũrũra na kahiũ atĩ mararire nake mũici ũcio atĩ mũici ũcio aimire 9:30 cia ũtukũ. Aimire. Hau no nginya ngĩaĩkĩire atĩ Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ rĩrĩ na kuga kwĩ mũrango wa gwake ũngĩrara ũtarĩ kĩ Ũtarĩ mũhinge. Ũtarĩ mũhinge. Asante sana. Atia atia wenependise mpeke demu we Sababu ukipata wivu. ka kitu pale kwa sababu ya nini? Wivu Yes. inawakula. Ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ wa magegania ona kwĩ andũ makũmenaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa Ngai akũhete nao matingĩgĩa nakĩo. Yes. Ĩĩ biũ, ĩĩ mũndũ akũmena tondũ nĩũinaga wega o ũguo tu. Nawe nĩ mũrathimĩre mwena ũngĩ. Nĩ ateng'eraga nĩ kũteng'era gwake atarutithagia wĩra. Na kĩrĩa kĩramũiguithia ũiru nĩ kĩheo gĩkĩ gĩaku kĩa ũini tu. Yes. Yes. That's what I'm saying. Now nowe nĩ arĩ no way. Sometimes people focus on others so much they forget the blessings that they have na iria Ngai amahete. Tondũ can you imagine nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na kĩheo atarutithagia wĩra? Sijui kama unajua hivyo. Yes. Nĩ arĩ kĩheo no ndarutithagia kĩ? Wĩra. Ndarutithagia wĩra. No gĩkĩ gĩaku we rĩ, nĩ araiguĩra kĩ? Ũiru. Nĩ araiguĩra ũiru. Gĩkĩ we Ngai akũhete akariganĩrwo nĩ kũfocus na kĩrĩa Ngai amũhe Amũhete. Amũhete. Ona nĩkĩo aiguire gĩkũyũ aiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrwaitwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ kanua. Aca, mũndũ aitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ thani-inĩ. Ĩrĩa ĩ gĩtarũrũ rĩ, Gĩtarũrũ. Ĩyo nĩyo ĩitaga kĩ? Mũndũ. Tondũ most of the time rĩngĩ ũfokacaga na angĩ acio nĩ ũraboka na maũndũ mangĩ. Na nĩkĩo ũraigua atĩ warathimwo nĩ Ngai, ũrathimwo nĩ Ngai na nĩ tha o ta ũrĩa tũrainĩirwo nĩ Karangũ. Mũndũ ta Makatu for nothing nĩ egũkũmena na agũture ũthũ na agũtue atĩ rĩu we from there on Ĩĩ, wĩ thũ yake. Yes. Na ti atĩ we ti mũrathime. Ta ũrĩa wonaga na gũkũ icagi-inĩ mũndũ rĩngĩ Ngai nĩ amũrathima nĩ agĩa ngari kana agĩa nduthi ĩrĩa mũndũ aigaga magũrũ handũ hamwe. Ga scooter. Yetagwo scooter. Nĩ scooter. Ĩĩ, yagũragwo nĩ arimũ mũno. Ĩĩ, nduthi ĩyo. No koguo na nĩ your neighbor ũcio wĩ hau nĩ wagĩa ngari, your neighbor ũcio wĩ hau ũkamũtuma ũthũ na no wega gũtwara thibitarĩ kana ĩtware mũtumia waku kana mwarĩguo. Ĩrĩa ya itũra. Ĩ ya itũra. Tondũ ngari ĩyo yatuĩka kĩrathimo itũra-inĩ rĩrĩkũ? Rĩu. Rĩu na nĩ gwatuĩka ũkaigua atĩ mũthuri ũcio no ũngĩmũkĩria thaa cigana, wanyita? Ona ũngĩmũkĩria thaa cigana, Ndangĩaga ndangĩaga gũkĩra. Mũthuri ũcio atũraga etagwo ĩĩ nĩwe wokĩragio. No nĩwaiguaga kũrĩ andũ marauga nĩ Devoska. Aretĩire mũno. Ndetĩire. Etĩire mũno. Kuma agũra ngari ĩyo. Ĩĩ, okaga hĩtũkĩte mũndũ ũguo akamũminjĩria rũkũngũ. Na nĩ Akamũhurĩria rũkũngũ. Na nĩ maeni we mũndũ ũkũmenete agwĩtaga kĩongo kĩa njaũ. Na rĩu nĩ atangiuga. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ egũthondeka story akiugaga atĩ ũrĩa, by the way, mũndũ ũcio ti mũndũ mwega. Tũramwarĩire moko nginya hakuhĩ tũturie maru. Ĩĩ, twĩna nyina wa John. Wanyita? Yes. Tũkĩmũrũgamia. Na aratũĩ tũkorohu na nĩ rũkũngũ arekire atĩa? Aratũhurĩirie rũkũngũ. Aratũhurĩirie rũkũngũ. Nĩ mũndũ wĩna mwĩtĩo mũru mũno. Aratua ndaratuona. Arenda arĩa angĩ meke atĩa? Mamũmene. Makũmene. Na nĩ kũrĩ na andũ magĩkoragwo ũguo. Makuithagio mũrigo wa rũmena ona matahucikanĩte naruo nĩ arĩa angĩ. Njiguaga magĩtwo witch. Nĩ ndaiguĩte magĩtwo arogi. Na ũgakora atĩ mũndũ ũcio amenete mũndũ ũyũ erwo ndeto ciake gũkĩra ũndũ ũrĩa wamwĩrire. Ngoro yake rĩ ĩkoragwo ĩhana ũũ hingo ciothe. Ĩgo ĩ njirũ. Onake ndũkamwona ona rĩmwe Onake atambagia ndeto oro akenete. icio. Ĩĩ, nĩ githĩ mũtirakĩona rĩu ithe wa Toma rĩu mwĩtĩo ũrĩa angĩcokete kwĩigĩrĩra igũrũ? Nĩ amenye atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũheanaga indo irĩkũ? Indo iheanagwo nĩ Ngai. Iheanagwo nĩ Ngai. Na no Ngai tu ũramũiguĩrĩire tha arakĩgĩa na ngari ĩyo. Ta rĩu arahĩtũkĩra ithe wa Nyambura, arahĩtũkĩra ithe wa John harĩa mena nyina wa John. Aramahurĩirie rũkũngũ na aramahurĩria matoro. Na wona na nĩ ithe wa John ũrĩa athiaga nĩ ũndũ wa magũrũ marĩa Nĩ ũndũ wa make. Magũrũ marĩa make marageririe kũmũrũgamia. Ndangĩrũgama. Ndangĩrũgama ena macubarũ macio. Metwo macubarũ. Ena macubarũ macio. Ndũĩ he cubarũ yarĩ ya tene yagũragwo? Ena macubarũ, gacubarũ karĩ ga tene. Karĩ na mũniũrũ mũraihu. Ena macubarũ macio make. Rĩu nĩ wĩra ũrĩa niĩ makĩtereke na niĩ ndĩraugire ũũ. Niĩ ona hake hake niĩ kaĩ no ndikagera ĩ. Ĩ, nĩ egũtuma ũthũ. Ona nĩ aiga haku ndũkagera. Ĩĩ, ona no niĩ ona angĩũka ũguo arũgamie haha niĩ mũkũingĩra, niĩ nĩ ngwĩthiĩra magũrũ. Niĩ ona ndĩraigire ona ingĩ ona ona ingĩkua kana njigue nĩ gũkua ndĩrakua, njigue tigarĩte oro ĩyo. Ĩĩ, ndingĩmĩingĩra. Ingĩka rĩu rwa mũtharaba ũguo njĩre Mwathani tu anjoe. Na no kũmũmena matu tondũ tu nĩ ararathimirwo. Ĩĩ, na rĩu na ũyũ kuga atĩ ti kuga atĩ okorwo ndarathimĩtwo na ngari, ti kuga ndarathimĩtwo mwena-inĩ ũngĩ. Andũ makoragwo marathimĩtwo na maũndũ mangĩ maingĩ. Mũthuri, it's only that your focus is out there. Yes, focus ĩna kũu, ndũrarora mwena waku. Ndagĩkwĩra, ndakwĩra kwĩ andũ marathimĩtwo na mahenya. Nĩ kwĩ andũ marathimĩtwo na kũina. Nĩ kũrĩ andũ who are very good carpenters na kana blacksmith. Andũ arĩa marutaga, when it comes to metal work, they are very good. Nĩ kũrĩ andũ marĩithagia. They are very good na kũrĩithia. Atĩ mũndũ ũcio, by the way, ng'ombe angĩkũrĩithĩria ng'ombe onawe nĩ ũgũkena. Ngũkũ angĩkũrĩithĩria nĩ ũgũkena. No rĩu ndara focus na hau, ona nĩ ariganĩirwo ona wĩra ũcio nĩ wathirire. Ndatindanagĩra naguo. Rĩu we haha atĩ we nĩ ũinaga wega, agakũmena. Mwĩtĩo. Nĩ mwĩtĩo. Ĩĩ, Atĩ nowe mwĩonanio. Wĩtagwo kanitha-inĩ harĩa mbere. Ĩĩ, atĩ ainithie. Nowe ũkoragwo na mũgambo kanitha ĩyo yothe. Kaĩ ciana citũ itarĩ kĩndũ ingĩina? Ona nyonaga ta marĩ ũndũ makoragwo naguo na mũtungatĩri No ũcio. nginya, no nginya, no nginya, no O nginya. Sunday. Ũgatũinĩre. Ona mwana wake mani akĩinaga wega mũno, aragĩtũinĩire. Ĩĩ, nĩ ndĩratũinagĩra Shakidudu. Ĩĩ. Atĩ ndũ Shakidudu. Nĩ ndũ ĩyo? Rwara rwĩmbo rũinagwo nĩ Francis, etagwo Kariũki Muthoni kana etagwo Franji. Oh, Franji. Ngĩakĩreka ĩtũ kana ndiũĩ rĩtũ ĩyo. Etagwo Akarĩũthomithagia Franji. maũndũ. Kũu nĩkuo tũciguagĩra. Twatuĩkire gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũtoyana na tũgagĩtua kĩrĩa tũngĩenda. Yes. You are getting it? Yes. So nĩ kũrĩ andũ, na nĩkĩo ũraigua Queen akĩaria, ona nĩ andũ acio ametaga maprofesa. No anyita. Tondũ kaingĩ na kaingĩ mũndũ ũrakũmena, gũtirĩ mũndũ ũkũmenaga oro ũguo, akũmenaga nginya ndeto ciĩ njarie. Ciĩ njarie. No nginya hagĩe na mũndũ ũngĩ wa kũmũkonibamĩra atĩ rũmena rũu ti rwa tũhũ. Ĩĩ, no mũhaka, lazima pakue. Wakĩona mũthuri ũcio, ũcio nĩ mũndũ wa wana mũno. Ũndũ mũru. Eh? Mũndũ Ũcio nĩ mũndũ mwega. wa wana mũno, by the way. Na maka nĩwe ũragiririe mwana wakwa aingĩre kaunti gwa kaunti. Ĩĩ, nĩwe ũragiririe gwa No, kaunti. tondũ ũngĩ nĩ explain atĩa, tondũ nderĩtwo ndware nginya maratathi rĩ, Nĩwe na ũragiririe. ngĩtwara rĩ. Ũragiririe. Ĩ, na kwanza nĩwe ndaneire rĩ. Ĩ. Acemania nake mũke akaiga atĩ ona ũkĩona gũkũ ndarĩ mũndũ eteithagĩria, niĩ ona akwa ndaigire ndingĩmũnengera. Ũcio nĩ akũhũrĩra mũhũri. Ĩ. Nĩ akũhũrĩra kĩ? Mũhũri. Nĩ akũhũrĩra mũhũri. Wagũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu Rũmena rũu nĩ twarũ qualify atĩ na nĩ rwagĩrĩirwo gũkorwo rwĩho. Ĩ, nĩ rwagĩrĩirwo gũkorwo rwĩkĩ? Rwĩho. Rwĩho. Sometimes is na mũndũ ũcio na rĩngĩ ona ndũrĩ wathiĩ ũkamũria what really happened. Nĩ kĩĩ gĩathire na mbere? Ũkĩmwĩra ĩhĩ, agĩkwĩra ĩhĩ, niĩ ona by the way ona ndarĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, but what really happened nĩ atĩ mwana waku oka rĩrĩa okire kũrĩa kwĩ maũndũ maingĩ mũno arutirwo marks. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ona mwena wa dressing. Nĩ ũndũ na tondũ Tony wiki ndakĩrĩ panel-inĩ. Tony wiki ndarĩ panel-inĩ. Ndendurecire wega. Na gwakinya nĩ ciũria iria kĩũrio ciegamaine na county rĩ, acokagia maũndũ ma national government. Rĩu ũcio no oneirwo wĩra na kũu government igũrũ. County rĩ, Nĩkĩo gĩatũmire ambe eherio list-inĩ. Tondũ rĩu rĩrĩa twakĩmũririe wa matangi aheanaga kĩ? Augire matangi na nduthi na ithĩi. Aigire aheanaga catũ. Aigire nĩ arutĩte wĩra mwega mũno, nĩ aheanĩte catũ igĩrĩ na nĩ araheanĩte mirioni 25. Na Tũkĩmwĩra na empowerment. tũkĩmwĩra o catũ yaheanĩtwo nĩ Oscar Sudi, mirioni 25 iheanagwo nĩ Safaricom. Koguo ĩ igũrũ mũno. Tondũ no augire ũhoro wa anjau yarĩ tũkũrwe Ĩkorwo nĩ na tũcui. Anja yarĩ tũkũrwe na tũcui. Tũcui na mbembe cia na kũhanda. Mbembe cia kũhanda. Rĩu ĩ igũrũ mũno. Rĩu mũramena mũndũ tũhũ handũ wambe ũmũrie atĩrĩ, gwathire atĩa? Ĩ, mũthuri, nĩgetha eke Atĩ atĩa? Atĩ nĩwe waringĩire. Mũkĩmwĩra nĩwe waringĩire. Ĩndĩ ĩyo nĩ estate kwanyu. Nĩ estate kwanyu. Mwacemania na mũthuri ũngĩ rĩu kwanja rĩu ũrĩa ũgũragĩra njohi. Kaingĩ na kaingĩ wendaga mũndũ ũrĩa wĩ inferior kũrĩ we. Ĩĩ, nĩgetha kũhũrĩre mũhũri. Akũhũrĩre mũhũri. Ĩ, ũguo ũrauga. Ũguo ũrauga. Ona ũcio nĩ acokaga kau, ona akĩnengeretwo mwana ũrĩa wa ũrĩa wa Kĩmathi wa harĩa kĩanda nĩ anengeretwo. Na nĩ andĩkirwo, we nĩ ahĩtũkire, nĩ andĩkirwo. Ah, andĩkwo nũ nendire gũtua mwana ũcio mũtumia? Wethaga mũndũ. Ndũgetha mũndũ wĩna sane mind Aca. Wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, ha mbere ya ũndũ ũcio na ũguo ũreciria na meciria macio rĩ, niĩ nguonete arĩ wega korwo no ũthiĩ wambe ũrie mũthuri ũcio ũhoro ũrĩkũ. Ĩ, ũmũrie gwakinyire kana nĩkĩ gwathire. Nĩkĩĩ atĩ gwathire? Nda shortlistirwo. Nda shortlistirwo. Ũgĩke atĩa ũkĩmũrie? Rĩu reke ngwĩre, rĩu wahoro ũcio wacoka anyitwo nĩ andũ angĩ, ũthiũrũrũkaga mũthuri ũcio akarigagwo nĩkĩ aramũkũ. Ĩ, rĩu arerwo atĩ gũtirĩ mũndũ angĩteithĩria gũkũ. Ndangĩteithĩria mũndũ. Ciana citũ gũkũ no njohi iranyua. Ciana citũ gũkũ itionaga mawĩra na e hau atĩ hakuhĩ nao. Ĩ, na gavana. Na gavana. Ĩ, matindaga na gavana ũũ. Matindaga na gavana na ndarĩ andĩkithia nginya ona mũndũ wao. Wanjigua ona mũndũ wao. Ĩ, ona ndereba ndangĩandĩkithia mũndũ ona ndereba kũu gwa Na kaunti. Kairĩtu arareheirwo hau ga sister yake. Acokire gũthiĩ gũkandĩkithia wĩra kũu atĩ wa kũhata, nako gakĩrega wĩra ũcio gagĩtigana naguo tondũ atĩ na nĩ gathomu ĩ. Nĩ gathomu takĩ ndũĩ akĩendaga atĩ gũteithia raini kũu. Ĩ, atĩ nĩgetha ndakonwe mũru kwao. Ndeke ũyũ nake ona ndeke kairĩtu kau no kũrega. Na mũndũ maratinda na gavana ũcoke ũheo wĩra wa kũhata. Ũgakĩmenwo ĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakũria what really happened. Happened. Gũtirĩ mũndũ ũrakũria. Rĩu ũkũmenwo tũhũ for nothing, hatarĩ ũndũ wĩkĩ wĩkĩte. Wĩkĩte. Rĩu noguo, that is life. It is nature ya andũ. Mũndũ gũkorwo atĩ kũ fill the empty spaces, ndakwĩrĩ gwĩtagwo kũ fill the empty spaces. Especially kĩũria kĩrĩa ũtarĩ na anja nakĩo, nĩ wĩiyũragĩria na ũgetha andũ angĩ Agũkũhũrĩra mũhũri. Agũkuonia anja ĩyo rĩ, ĩyo nĩyo ĩyo mũrona, ĩyo nĩ nĩyo. But it is nature ya andũ aitũ, na tũgĩkiugaga ngano na thamani ciĩke atĩa? Citigĩthũkanio. Ikũranĩre. Ikũranĩre. Imagine rĩu atĩ ũtuĩkĩte atĩ wĩra ũrĩa aruta nĩ wa gũtigithania ngano na thawani, ona Jesu atangĩrutire wĩra ũcio. Ĩrĩa aregire. Mũndũ ũrĩa mwarĩ wa mũgũnda rĩ, okerwo atĩ ũtukũ nĩ kũrahandirwo thawani rĩ, erire aruti ake a wĩra ekire mathabu make akĩona aca. Especially gũkũrana ngano nĩ ĩrĩkũ na thawani nĩ ĩrĩkũ, ndũ ikoragwo ihanaine. Nĩ hena hinya mũno Anoguo noguo gukoragwo na matũra-inĩ. Gũkũrana ngano na thawani nĩ ĩrĩkũ, it becomes very hard. Yes, augire reke ciĩke atĩa? Ikũranĩre. Tũkamenya nakĩ? Na magetha na maciaro. Na maciaro. Na maciaro. Ĩĩ, aciara rĩu nĩ ũhotaga kũmenya ĩno ĩno nĩ thawani na ĩno nayo nĩ ngano. Ũkamenya ũguo nĩguo kũrĩ. Asante sana. O muthenya Jumatatũ nginya Gatano, Homo Mansaimo na Kata. Nĩ mũndũ ndaiguĩte akĩheana ũhoro wa his memorable Christmas ever. Ĩĩ. And that was memorable. Ya mahinda-inĩ mao ma tene. Na arakiuga baba wao rĩ, andĩkĩtwo e cook. Ĩĩ, mũrugi. Ĩĩ. Itonga arugagĩra kana gĩtonge kaga atĩa? Arugagĩra. Na tene mahinda macio wakoraga rĩngĩ nĩ mũthũngũ warugagĩrwo kana ũgagĩkora rĩngĩ hihi nĩ ta mũtungatĩri nĩwe wekaga atĩa? Warugagĩrwo. Warugagĩrwo. Rĩu ũcio nĩ akĩandĩkĩtwo kwa mũbĩa ũmwe na nĩ arugagĩra kĩ? Mũbĩa. Mũbĩa. Na rĩu agagĩkorwo atĩ nĩ mĩaka ĩyo ya tũrakĩaria ũhoro wa mĩaka ya early 90s. To arakiuga nĩ early 90s. Baba wao arutaga wĩra eta cook andĩkĩtwo kwa mũbĩa. Koguo rĩu nĩ akĩrĩ na wĩra mũnene wa kũmathomithia na kũrĩa akĩrugaga kana kũrĩa arugaga tikuo rĩu magĩikaraga. Nĩ ta ũrĩa ũngĩgĩkora rĩu atĩ mũndũ nĩ akĩandĩkĩtwo parish fulani. Kũu nĩ kuekaga atĩa? Arugaga. Na kaingĩ ũkĩrore arugi acio matirugaga makĩinũkaga mũthuri. Aca, maikaraga kũu. Maikaraga kũ? Kũu. Maikaraga kũu tondũ rĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga mũtungatĩri ũcio nake nĩ agĩa na craving ũtukũ, rĩu no nginya agũkĩrie. Ũmũrugĩre. Ndaigua kũrĩa matumbĩ merĩ ma kũhũra. Yes. Na ndangĩgĩtĩkĩra atĩ atuĩke atĩ nĩ akora nĩ ũinũki. Nĩ ũinũkire. Nĩ ũinũkire. Rĩu koguo ũraraga o kũu wĩta mbici kwanja. Njigua magĩtwo mbici. Ũcio akoragwo e mbici ya mũtwe ya batha. Ĩĩ, nĩ mbici ya mũndũ ũcio fulani. Wanyita? Yes. Rĩu rĩ, baba akĩrutaga wĩra ũcio na kaingĩ na kaingĩ rĩu guoka mahinda-inĩ maya ma kirithimathi rĩ, the priest used to release him nĩgetha magĩkũngũĩre kĩ? Na family. Na family. Magagĩkorwo rĩu makĩrĩ hamwe. Rĩu araugaga akauga his memorable Christmas ever ya baba wao, tondũ he was a man of small means. Na githĩ ndũgũkĩona? Koguo ti mũndũ atĩ wakĩrĩ na mahinya macio manene. No he kirithimathi ĩmwe araigaga atĩ atũraga aririkanaga. Maciarĩtwo marĩ atatũ. The wa three. Koguo ngĩtaranĩria baba wao na mamu wao moka andũ aigana? Atano. Atano. Baba akomborire tegithi. Yes. Mahinda-inĩ macio. Yes, he hired a taxi. Na kũu kwao ahaya tegithi agĩkĩmera magĩthambe nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wa gũkĩhũra thimũ kana kĩ gũtiakĩrĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ makerĩtie na mũndũ wa tagithi akĩmwĩra mathaa marĩa egwĩka atĩa, egũka. Rĩu agĩkĩmera magĩthambe na maikare marĩ athe Marĩ atheru. Marĩ atheru. Nĩ ta kũrĩa kwanyu. For example, I'm just giving an example. Ta kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Rĩu baba wanyu nĩ amwĩra mwĩthambe. Amwĩra mwĩthambe kana rĩrĩa merire methambe rĩ, na akĩmera methambe o rĩu marĩ othe nginya nyina. Ĩĩ, marĩ arĩa ana me mũciĩ. Tegithi rĩrĩa yokire rĩ, baba agĩikara haha mbere. Nwanyita? Yes. Nao magĩikara kĩ? Thutha. Magĩikara thutha. Nona magĩciria rĩu mathiĩ kũndũ kwa bata mũno. Na nĩ mathire kũndũ kwa bata. Reke tuge no kũrĩa mathire rĩ, nĩwona tũtaũni tũrĩa twakuhĩrĩirie rĩu kũu kwao, taũni iria ciakuhĩrĩirie kũu kwao, nĩkuo mathire. Na gũtirĩ taũni matanyuire soda na gakeki. Ti handũ hamwe. Aca, mathiaga makarũgamaga taũni ta rĩu harĩa kĩrĩa kĩa hũngũ. Ũkarũgama kĩa hũngũ, gathuke mũndũ, ĩri maganjo, maganjo, gakĩndũ, gakĩndũ, mwerũ, gĩathũgũ, karundu. Rĩu mokĩte rĩu mũgĩciragia rĩu ũrĩa mũreka atĩa, mũracoka. O arĩa mwarũgama mũkanyua thonda. Matiarĩire. Ndũngĩrĩa. Amagomboreire tegithi. Watwarirwo raundi ta tua In the constituency. Agĩmathiũrũrũkia ĩkiuga kinya thaa 8 rĩ, makĩweka atĩa? Makĩwahũndũka. Makĩwahũndũka. Makĩrĩkia style ĩyo yothe rĩ, augaga atĩrĩrĩ, ome rĩu tondũ o nĩ ciana rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanyuĩte soda ĩrĩa eriragĩria. That was one thing. Muthemba ũrĩa eriragĩria, manyuire mĩthemba yothe ya thota makĩrĩkia. Na rĩu tũkengi rĩ, tondũ tũkengi nĩ nĩ gũkua makuire rĩ, o mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na tũkengi ta mũgwanja. Ũtarakĩũria ũhoro wa mamu wao na baba wao. Ona ndĩreciria marakĩrĩa makĩnyua ũguo. O ũguo, gũtiarĩ na exception. Wasn't that good? Was that Christmas No, not that memorable? was very creative of the father. It was very memorable. Creative. Very creative. Araiga gatũraga aririkanaga that Christmas his dad hired a taxi. Yes. Na nĩũĩ rĩu nĩ joy ya ciana. Na nĩwona rĩu mehumbĩte atĩ tũkuo Na tũhanaine. Tũhanaine. Na nĩ mĩaka ĩrĩ tũtiraria ũhoro wa rĩu atĩ ngari ĩkoragwo No. ĩrĩ accessible kũrĩ andũ aingĩ. No. Mĩaka ya 90s. 90s. Atĩ mũraingĩra ngari-inĩ Christmas, mwĩ ngari-inĩ, mũtarĩ matatũ-inĩ. Mũgĩthiũrũrũ ona nitakĩrĩ ona ta rĩu ona tiga ona wondi ĩyo yene ĩ mũkũrũ-inĩ sasa tũitakĩrĩ ndamĩthiũrũrũka. Ndũrie ona ta gũthiũrũrũka. Ndũrie nĩ andũ aigana maraingĩrire tegithi magĩkũra, gũtonya tegithi ũgĩkũra. Tegithi. Atĩ ngari ti matatũ. Yes. No menye tegithi itiategaga ta rĩu tuge atĩ ta harĩa, tuge nĩ harĩa Isamara. It was very hard to find a taxi Ona there. Ona mũkũrũ-inĩ gũtakĩrĩ na tegithi. Ona tũkiuge twagĩkiumire kũu. Nĩ yume Karatina. Nĩ yume Karatina. Amĩkomborete. Mũkũrũ-inĩ gũtiarĩ, mĩaka ĩyo gũtiarĩ tegithi. Nake amĩcikire cua. Mathiaga makerorera gataũni kau, o mwana soda na keki, meterirwo nĩ ndereba wa tegithi, ona ndereba wa tegithi. Onawe. Thonda. Thonda na keki. Na keki. Ah, that one was very creative. No, that was good. Very good. That was good. It is memorable to this man even today. Ndũngĩriganĩrwo. Atĩ nĩ amaingĩririe, ithe nĩ amaingĩririe tegithi ũguo. Akomborete. Akomborete. Mũthenya mũgima. Almost almost a whole day. Magĩthiũrũrũka, gũthiũrũrũka, gũthiũrũrũka, gũthiũrũrũka tũtaũni tuothe, tũtaũni tuothe. Mũndũ akĩinũka mũciĩ rĩ, makĩwahũndũka rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na keki ciake cigana ũna. Iria iremire, iria iria atigirie. Iremire nĩ atigirie. Nĩ iremire. Nĩ atigirie. Na nĩwe nginya mahinda macio gũtuĩka atĩ nĩ wanyua thonda. Ai, nĩkĩ ũrauga we? Atĩ nĩ wanyua thonda. Atĩrĩrĩ. Hingo ĩyo ya cuba, atĩ wahingũrĩrwo thonda ya cuba ũguo. Na ndũĩ ona straw irokire just the other day. Ihe, gũtiarĩ straw. Ta imagine. Wamĩikagĩria kanua ũguo, kagambia kobokobo, na tondũ ũrenda ũnyuange narua. Na watumia arĩa maikĩtie moko mamenyitagwo mamenyuagĩre na mwena ũyũ wa kĩrĩa wa iromo. Kaũndũ kaigaga. Kaũndũ keho. Tarĩ kũiga kĩromo nĩgetha amĩitĩrĩre hau. Na ndũngĩnyua yothe at the same time, nĩ ũgakunda ũkaiga thĩ. Ta imagine rĩu baba wanyu akirĩte ageciria ũguo. Ah, ũcio nĩ mũthuri ũbataire gũkorwo akĩheo ngoga. No, he's telling you about the little things and small things that you can partake. Na Christmas ĩkorwo ĩ memorable. To nginya atĩ gũtuĩke atĩ anga kĩ. Atĩ wathiĩ Dubai, anga wathiĩ Mombatha, anga wathiĩ kũ. Ona thaa icio na gũkenia ciana ciaku. To nginya ũtuĩke nĩ ũramatwara anywhere. Atĩ ũrakomba nĩgetha atĩ ũmethere ũrĩa ũkũmakenia ta ciana iria ingĩ ũraigua kũrĩa kũrathiĩ. Kwĩ tũmaũndũ ona mũngĩka o kũu rĩngĩ ona mũciĩ. O mũciĩ oro ũguo. Ũkorwo tu ũĩ kaũndũ ũtarĩ wage weka ũkamekĩra kũ. Ĩ, ni mũthondeke gĩũthi. Gĩa kururagwo ũguo. Ĩni. Kĩrĩa gĩa gũikia nyotororete na mbere. Ũgacikia ũguo na thutha. Ũgacoka gathuathua. Na gathuathua karũa ũguo, karũa ũkĩmonagia. Ndigĩtagwo atĩa? To them, Nĩkĩrĩ it rĩtwa? will be memorable to them. To matiũĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Ũcio. Kana ũgĩthiĩ wethe koini. Kĩrĩa gĩa kũmbura. Ĩ, ni mwenje karima hau. Makaigaga nĩ memorable. Wacha ciana cia rĩu. Twathakaga Atĩ niĩ twathakire na baba. Christmas ĩrĩa niĩ ndũrandirikanaga. Ndarĩire baba mbia. Ĩ, ndarĩire ndũĩ rĩu we ndũkahota nĩ ũrĩa ũkĩhũrĩtwo nĩ thirikari ĩno, ndũngĩhota gũthima mbeca ĩngĩ. Na those times nĩwanyitaga ũguo kwanza ũgaikia ũguo na ũkagũtha. There are things that you can do. Which are not even costly. Ũngĩka o tũmaũndũ na Christmas ta ĩno, you just need to be a bit creative. O ũguo tu. Na maũndũ meke atĩa? Magĩrĩre. Magĩrĩre na magomane na ciana ciaku itũre ciugaga ona ikũragie. Tũgacokera rĩ? Daddy, ile kitu tutafanya lini? Ukamoria gani? Ile tulifanya Christmas. Ile unajua ni kukula pesa mingi sana. Hiyo ilitupapa sana na tulikukula do. Unaona amathondekera mundu ciringi magana merĩ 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 cia macoins. Cia macoins, ũgeka macoins. Mũtinde hau. Arĩa angĩ makĩnyua njohi na gũkũ. We no gũsave ũrasave. Andũ aku nĩ akenu. Na andũ aku nĩ akenu. Na nĩo mũrotha nginya nyina. Mũrotha nginya nyina. Igo tũrairirikanaga. Na maũndũ mangĩ matirabatara atĩ space. No. Matirabatara atĩ mbeca nyingĩ. Aca. Akana ugage atĩ we ũgũtinda nyũmba wĩthikĩire. Aca. Ciana itinde thimũ-inĩ kana remote-inĩ. Onokorwo mwĩ flat-inĩ mũngĩkiuma hau nja. Methamba wona matherarĩ. Mero kai. Tũikũrũke. Ngamuonie. Ũthiĩ wenje karima hau. Yes, ona kũndũ kũingĩ. Ũmere ũyũ wĩtagwo mũtaki. Ũmere ũyũ nĩ mũtaki. Ũcoke Bata- ũcore raini. Ũcore raini. Haha nĩ haha kũmburĩra. Haha nĩ haha kũhũrĩra. Na haha yaga gũkĩra haha ĩ nja. Ĩ nja. Ũgakena iria ciaingĩra irima ũkoya. Au, au. Iria ciaga kũingĩra ũkahũra na ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha cingĩre. Nĩgetha itonye. Oh, you're good to go. Those are the games that we grew up with. Yes. Some of us were very good at them. Aya marakũra na nyamũ ĩtagwo PS. Nake akarara agĩkũratha. Tondũ arathaka games cia ndatha. Agĩcemania na bunduki yaku. Akiugaga mbu. Akiugaga mbu ũtukũ. Wamũria nĩkĩ? Agakwĩra nĩ arathwo kũgũrũ. Ũkamwĩra ndũrathĩtwo. Hĩndĩ ndarathwo. Ndarathwo. Ndĩ mũrathe kũgũrũ. Ũgacoka agokĩra, ũkona nĩ kũrota akũrotaga. Na ũkĩra ũkona nĩ arathua. Ũkamwĩra, rĩmwe nĩ ararathirwo kĩroto-inĩ ũyũ. No, you just need to be creative. Ti ũhoro wa kũiga ciana atĩ kana we ũre rũcinĩ tene gwaku atĩ tondũ ndũrĩ Ũrathiĩ na kũ? plan ya Christmas. Ũrathiĩ kũ? Just be a bit creative. Yes. Yes. Ĩka kaũndũ gatarĩ ka extraordinary. Kana ũmonie gũthĩnja ngũkũ. Hau hau. Yes. No kũgũra ngũkũ ithatũ. Ũgũre ngũkũ ithatũ ũmonie, ũcoke manengere momere mathĩnje. Uigage, baba alikata kuku singo. Baba yetu ni mnoma. Alikata kuku singo. Te hiyo kuku, hiyo kuku tunaikata. Ndio mali kuragia. Yes. Utakuja na kuku leo, daddy. Daddy utakuja na kuku. Kama ya nini? Tunataka kuchinja. Tunataka kuikata, matio kuchinja. Oh, kutaka kuikata kichwa. Tunataka kuikata. Kichwa. It's good. Kenera ngeneia cia Man Simon Kata o muthenya Jumatatũ nginya gatano thĩinĩ wa Homoka. Wishing everyone a happy holiday. Kama sisi. We are wishing everyone a happy holiday. Yes, yes, yes. Na nĩ kũrĩ tũkũithie nĩ mũthuri wĩtagwo Mbogoro. Mbogoro akoragwo handũ hetagwo Clarence. Harĩa tũ school lane nĩ haha Westlands. Na njĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Mũno, mũno, mũno makĩria. Na tũkĩarangia, nĩguo tũkĩarangagia kĩnjĩra mena maũndũ makonaine. He's very passionate about kĩndũ twĩtaga ũgima mwega wa man. Tondũ mũndũrũme rĩ, ũgima mwega wake wa mwĩrĩ rĩ, reke tuge ũkoragwo ũrĩ wake na Ngai wake. Ũngĩkarora. Maũndũ macio kaingĩ na kaingĩ matiaragio. Na tũkĩaragia njĩra mathĩna maingĩ ma arũme ona ti mĩrimũ atĩ pase. Nĩ mĩrĩre. Nĩyo marehagĩra mathĩna. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ problem ĩrĩa nene. Nĩ life, nĩ ma-, kĩrĩa ĩtagwo lifestyle. Lifestyle diseases. And it is the truth. By the way, tondũ ta rĩu rĩ ũngĩkĩrora, mĩrĩre itũ, atĩ ũrĩte wega thikũ ta ithatũ inya ithano ũguo, nĩ ũrĩte mũgĩo. Na Wa gũcinwo. Ũgacenjia mũgĩo ũcio na rĩrĩ. Na kĩndũ twĩtaga, Kaguku. Kaguku. Haya, waima he kaguku rĩ. Ndũĩ mũndũ wa gathimũ? Ũkera mũndũ ũcio ũkamwĩra, teka ũguo, hena mahu hau. Akwĩra, ĩĩ. Teka ũguo na mahu macio ndũgekĩre mara. Mahu matheri. Ũkarange tũmahu wega. Ũcoke woe mũcere wĩkĩre kũu thĩinĩ ũkoroge. Machakura. Gũtirĩ andũ arĩa arĩa rũnyeni. Atirĩ. Acoke ikũrũkie na kĩ? Na mũci wa White Cup. Aikũrũkie na kĩ? Njohi. Aikũrũkie na njohi. Ĩĩ. Rĩu agĩkoraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũragĩthiĩ ũguo ũgakĩremererwo, na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa kũiguĩka kwĩna kaũndũ ta rĩu no ngĩrora matumbĩ maku rĩ, wĩciragia nĩ namba ĩrĩa nene yanyuire nĩ a? Nĩ arũme. Wĩciragia nĩ atumia? Aca, nĩ arũme. Ona atumia nĩ hinya mũno ndiaumire njiguĩte mũtumia, tondũ ona kũrĩa kwaragwo raini. Wanjeri wa uji wĩciragia nĩ ambathia? Nĩ mũtumia ũrĩkũ wakora kũu? No ngĩũcũrũ ũnyuagwo haha kĩrĩa haha haha ĩtagwo atĩa barabara ĩno haha Mombasa House? Haha haha River Road. Ĩĩ, hau he raini naho yaragwo. Ĩĩ, ya cũrũ. Wae. Ũcio ndũgathake naguo. Hau ũiguaga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, "Ta reke njĩke ũguo, we nĩ tũkwaria ĩ. Reke ndikahĩtũkwo raini." Ĩĩ. Ũkamũria karĩ kĩ ũreka. He andũ tũnyuaga gacũrũ haha na nĩ taũni thĩinĩ. Ya arũme ũgũkora hau. Ĩĩ. Rĩu angĩnjĩra tarĩki 20 mũthenya wa Saturday, no by the way, 20th. Ĩĩ, 20th. Mena kĩndũ mangĩta tu ũhoro ũcio tu wa kwarĩria kana kwaria na arũme. O kwaria tu. They talk. Ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ makĩrane. Na hihi mũndũ wĩ kaũndũ ũngĩrwo, especially gakonainie na thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩnako wĩnaguo, gagũteithie mũno. Na basically no mĩrĩre, ti kĩndũ kĩngĩ. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ mbogoro ĩkũnjĩraga atĩ mararia. Aca. It's all about mĩrĩre. Tondũ arũme, they are Poor eaters. You cannot call them poor eaters. Poor, you see, gũkorwo ũtararĩa indo balanced diet na indo nutritious na indo iragũteithia mwĩrĩ. They just eat anything. Yes, that is being poor. Matekwenda Poor kũmenya eater. kĩrĩa kĩramahe kĩ. Rĩu Saturday ndakĩmwĩra nĩ tũgathiĩ tondũ We are victims. We might be. No, yeah, every man is a victim. Ndwĩ wega ũthiĩ ũtarĩrio nĩgetha kĩrĩa gĩtaroneka gwaku rĩ, waremwo nĩ gwathana rĩ, Ũkegũrĩra. Ndũgwetha na gũkũ ũguo. Gũkũ nja. Ĩndi ũgwetha ona ũkĩrĩ kũndũ ũngĩgeraga ũkarĩa tu ũkairũka. No kũrĩa wega. We nĩ wendaga kũrĩa gakwa gacamũkio, gakarugwo, gacoka gakarangwo. Ĩri ũrĩa mamcebu nĩ aremirwo nĩ gwĩka ũguo. Augire gĩkwa atĩ kĩwa nĩ kĩmirũkaga. Ĩni. Nĩ kĩrĩ mayo mũndũ anyitaga moko-inĩ. Ta rĩu we ũgeraga njĩra ĩno ya kĩrĩa rĩ, ndũĩ no harĩa kahawendani kana hau Gĩthũrai, wethe mũndũ ũmwe hau agagũtherũkagĩria tũkwa. Ũkĩinũka rĩ, Ũkaingĩra hau. Ũgatonya hau ũkarĩa gakwa gaku. Ĩĩ, na karia kamata. Na karia kamata. We ũgethiĩra. Kĩinũka nĩ cama na no gũkĩrĩa ndakĩrĩa ndahĩtĩria. Wangĩhĩtĩria ona no kũrĩa, na nĩ mũndũ ũreka maũndũ marĩa nyina ngarĩa aremirwo, thĩna wĩha? Gũtirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria hau. Ndũngĩkũria. Agathiĩ ũkaiga niĩ gũkũ no ndaĩndehaga. Ĩ ti kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ, na tondũ niĩ ngwĩraga we okorwo he kĩndũ wahotire na wamenyire nĩ kũmenya tũindo tũrĩa nyendete. Kũrĩa ndonire nĩ ngũkua na ti kwaga gĩa kũrĩa. Aca. Ndĩroragwo nĩ kũrĩa ũru. Ĩĩ, mũcere nĩ ũkũnjũraga. Mũcere kũu nĩ ũkũnjiga thĩ na indomin. Ũraũria ta ũraũria mũndũ ũmwe, mũrie wĩrĩgĩte kũrĩa ngwacĩ rĩ. Akwĩre ona ndangĩririkana. Gĩkwa wĩrĩgĩte gũcemania nakĩo rĩ, ndangĩririkana. Na kwĩna indo ingĩ ona nyingĩ mũno ũngĩtarĩrio na wĩrwo ona ũmake. Ona tarĩu mũndũ ũngĩ twĩrĩganĩte nake rĩ, he maũndũ anjĩrire nginya ngĩmaka. Anjĩrire ta rĩu ũngĩthiĩ ona kũndũ ta China, he is a well traveled person, eh? Akĩnjĩra ũngĩthiĩ nginya China, gũkoragwo nginya na cai wa macoya. Maya ma marigũ. Macoya nona macio ma marigũ. No rĩu ndũngĩrwo na ndingĩkwĩrĩra haha bata wamo. Wanyita? Yes. Macoya macio ma marigũ, na nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ kwanyu irio ciakunĩkagwo nakĩ? Na macoya. Rĩu ũgeciria cũcũ wanyu arĩ mũkĩgu mũno. Agĩkunĩka na macoya. Ekunĩka na macoya, na ciakunĩkagwo ciĩ hiũ kana citarĩ hiũ? Ĩĩ, ciĩ hiũ. Akunĩkaga nĩkĩ? Nĩ harĩ ũgĩ wĩ hau, wĩ hau. Yes, ũngĩthiĩ China nĩ kũrĩ cai wa mĩcege. Mĩcege ĩtagwo atĩa? Black jack. Black jack. Yes. Nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ nĩ kũrĩ cai wa mĩcege? Ĩĩ. Na twĩna ithuĩ nĩ mahuti ma mbũkũ na mbũri. Nduonaga ona ũkĩrĩa mbũkũ, ona mbũkũ ĩrĩte ũrĩa ĩrĩa ya mũcege ĩ ngenu. Ĩĩ, nĩkĩ? Ask yourself those questions. Ĩĩ, ta rĩu harĩa haku ndonire ũhandĩte nyeki rĩ, ũkĩrĩ mũndũ ũngĩkwarĩria ũhahande mĩcege mĩtheri. Athiaga kona ta kangĩenda kumĩra ũguo ndĩkamũnyũraga rũcinĩ tene. Ĩ, ĩ. Ĩĩ. Indo icio. Ĩĩ. Mahuti Nĩ irĩ ũtonga. Ũtonga. Eh. Ĩ, nĩ ũndũ wa omega 3. Ĩĩ. Ĩ, na omega 4. Yes. Na nginya 7. Ĩĩ. Ĩ, wacoka rĩu na kuongerera zinc thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ, ũkaigaga ũrugĩrwo tũmanyeni rĩngĩ twa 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 thũkũma Ĩĩ, every other time. Atĩ ũgeretie kabici. mũno nĩ thibinaci. Ĩ, thũkũma na kabici na thibinaci. Ĩĩ, tũrenda kũhũra mbica nĩ ũrĩa ũrĩte greens. Ĩ, ũcio nĩguo mũcenjanĩrie waku. Ĩĩ. Andũ mararĩa mahuti ma mĩcege na gũkũ we nawe ũrarĩa thibinaci iria warugagĩrwo nĩ mamu wanyu. Na nĩ cia gũteithia mwĩrĩ nginya ũmũthĩ. No, mean, men need to be told. Yes. Ĩ, ũndũ cia mũthemba ũrĩkũ? Ĩĩ. Maũndũ ma mũthemba rĩu ta Na ũcio. nĩ kũ ndũĩ ndũnagĩtwĩra. Nĩ ha ndakwĩra hau hau tuma nake hau hau Clarence. Ĩ, Clarence. Ĩ, Clarence hetagwo Clarence House. Ĩ. Harĩa ĩtagwo School Lane. Ĩĩ. Ĩ, no rĩu- Westlands. Ĩ, hau Westlands. Ĩ. You just talk. Yes. Tondũ thĩna witũ rĩ, no imagine ta rĩu ndereba ũtindaga na matatũ. Ĩĩ. Ĩ. Mũthenya mũgima. Mũthenya mũgima. Andũ acio- Aikarĩire gĩtĩ. Nĩ ũrĩa wamenya andũ acio kĩrĩa marĩaga. Ĩ. Na ũmenye andũ acio mũkawa ũkoragwo arĩ ũmwe. Ĩĩ. They are known. Tondũ rĩngĩ mũkawa ũcio ũkoragwo wa credit. Ĩĩ. Ĩ. Kaingĩ ũkoraga nĩ cabaci na mboco. Ĩ, icio mũitũragia mũndũ ũcio. Cabaci na mboco, cabaci na ng'ombe. Ĩ. Ngima ngima na ng'ombe. Ĩ. Ĩ, ngima mboco, ngima ndengũ. Nĩguo. Mũtumia wake agacoka kũmũcambia gũkũ atĩ nĩ tatuĩkire brother yake. Na atũraga aikarĩire injini. Atumia me matharau mũno. Atũraga aikarĩire ũrugarĩ wa injini. Atũraga aikarĩire ũrugarĩ wa injini. Ũyũ nĩ atuĩkire my brother. Ĩĩ. Tũrute wĩra. Jambi Pure Mwea Pishori Rice.